no atua kumatiga akimera riu ndamutigira thayu na riu mucarie na muthingate. Riu ni kwenda kuga atiriri, akorwo kuri kindu bururi witu wa Kenya urabatarania gucaria na guthingata ni thayu. Na kindu kiragicario ni kindu gigitakorwo no nginya ugigethe. Tareke nyambe ngwire oraini uri wokira kindu giothe kiracario ri ni kuhithwo kihithitwo. Kindu giothe ucaragia ri gitire uhoti wa maitho maku, gitire haha gitire no ikorwo kiri area ri ori no gitire uhoti wa maitho maku matirakiona. Ni nginya wethe ikinya ria kwambia gugietha haria kiri. Uguo thayu ni gucario caragio na kuo guthingata gwa kindu ri ni kindu kirageria oro nakio kwiruta hariwe. Tariu no tukorwo twina urata nawe no ni ndiretha njira ciothe cia gugutiga. Mundu gwitwo Ruthu ri riria akinyiriire Naomi ri thiini wa Ruthu imwe ri Ruthu erire Naomi ati tiga kuningiriria ngutige ni nguguthingata kuria uguthie ni kuo nguthie. Andu anyu nio megutuika andu akwa na Ngai waku atuike Ngai wakwa. Ruthu ni ataukwa atiriri kwitumi ciumiraga cia kugiria tuikare twi hamwe. Ruthu ni araringiririo ni Naomi mena muikiro wetagwo Orifa. No Orifa agicoka akigwa ni manianingiriria ndikuhota guthingata. No ifani na furugano ru ronania andu a mithemba iri. He mundu ungionio ni mundu muturire-ini waku nduranyenda ri he meheraga ni kuri well na he nangi mathingataga ona uyu tuciari wake ona ekorie gwika ri riu kuri andu mithemba iri no ikire gitumaga urekie utige guthingata ni tondu nguru nayo ndithingataga kindu itendete. Yeah, true. Haria niho tuma ha uthingataga kiria wendete. Nguru ingikorwo tungihitania nawe ukore ndiretha reconciliation umenye wendo witu nawe ni uthiete. Tariu bururi uyu witu haria ukinyite kire kiratuma ni maundu maya mothe makihanika ni kuri wendo mukuo o thaa ici na tondu ni turageria gwetha solution ya andu a bururi witu wa Kenya ri na ta mutungatiri ni ndina kihoto gia kurugama njire andu uhoro ria wa mari nigetha riu bururi witu ukorwo kwina thina between the president and the deputy ni tondu thiini wao ri wendo uria mari naguo kiambiriria ri ni uthiete he ndugu gwikuite ndugu ingikua ri hinya wa guthingata ri ni wagaga na riu hinya wa guthingata ungiaga ri riu nithue na ithue twi haha gatagati-ini gaka ri ungikorwo muthuri na mutumia ni mahitania ri na makiri na ciana nyingi ri na cie thiini wa nyumba ri ciana ni ciagirire cikare thi ciuria atiriri ndigano ya mami na baba ri ni agirire gutuma ithue turwe. Ndigano ya mami na baba ri ni agirire gutuma ithue turwe. Mame paint wega utakihiko tondu he andu aciari matigana he magwaga mwena wa nyina that is he magwaga mwena wa ithe na mwena wa ithe he makome neutral makaiga atiriri acio nio mahitanitie tithwe riu ni uthia ugakora atiriri muciari ni mahitania na mwana na muthuri na mutumia ni mahitania no ni macoka maikara thi mageria kindu gitwo divide and rule. Mutumia ni kuri ciana iria arenda arehe mwena wake nake muthuri kuri iria arenda arehe mwena wake. Thaa ici niguo bururi witu hana na riu na ithue ri ni Biblia ugaga atiriri ungithoma thiini wa John chapter 5 and verse 9 blessed are the peacemaker. Tareke ngwire undu umwe mwari wa ngethe ni kuri peacemaker ri andu aingi basi tutire blessed tondu ndaririkana riri I don't want peace, I want problems. Yeah, kaundu neko karatire peace, I want problems. Andu aingi ni akaiha ni agucoca tariu tareke thereria andu me haha tariu tungikorwo tukirwa ri producer uria witu atukore tukirwa ri ni kuri na njira cia gutigithukania bara. Gutigithukania bara ti gwetha wi thayu. Okay. Ni kuri utiganu wa gutigithukania bara na ni kuri utiganu wa gwethera thayu andu mararua. Okay. Tariu tungihitania haha our producer one ni ngugukiria hinya athie oe gitikiria aninge nakio ni atutigithukania tondu ni ani suppress daga gukorwo ndi no hoti wa kuinyiriria ringi no gatagati-ini gaitu ri tutire thayu. Riu kiugo kia Ngai gitiugaga tutigithukanio kurwa aca kiugaga twatigithukanio kurwa tucoke twetherwo thayu
tariu kiria kina thina bururi uyu gitu ni kuri na andu eri mahitanitie na makambia bara na makahota ku influence ciana cia mwena uyu na yangi o muciari ri ena ciana ci mwena wake riu kiria kiho tha ici ri ni bara irageria gutigithukanio no ti thayu rethu no riu no nginya twambe tutangike tondu riu haha ni riri ni witagwo atia scene of accident that is twambe tuheane emergency tucoke twethe thayu riu ni niguo ndirenda kuhoya na muno muno mundu wothe uthikagiriria ruthiomi ruru rwitu o haria hothe mundu angikorwo ari umenye ni Ngai watuthuurire bururi wa Kenya na atuthurira bururi wa Kenya agituthurira ruthiomi ruru na tugithurira mutongoria atuthurire bururi na ithuĩ tugithurira mutongoria mundu ngi anjiri atiriri inyue kwanja tungatiri tutirenda kumuona kwanja inyue mutirendekana handu no ithuĩ ture justify na giki ati cumbiri ni uthiraga mucamo okay no ni ndiraugire atiriri mucemanio ngi wothe wa zebras mucemanio ngi wa zebra tukawikira mbura-ini nigetha bunda ĩrĩa ĩhakĩte rangi rĩ tutanarĩkie mucemanio rĩ ĩkorwo yaita rangi tũmenye nĩ bunda ti zebra ti Wambui Mucore nigetha tutikage kugwa mogwati-inĩ marĩkũ koguo this is my prayer ati kuru no tuhote guthingata andu maundu-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo mathingate kĩoneki makimenyaga atiriri hindi ĩrĩa Ngai ona matua marĩa ũkoragwo namo rĩ nĩ ũkaga akahe backup matua maku Ngai nĩ akoraga mũndũ wendete ũndũ agakuhe backup thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wendete na riu kiria kingi kia muico ingĩenda tũrĩkĩrĩrie nakĩo nĩ gĩkĩ twĩtĩkire gũcarĩria bũrũri witũ thayu thaa ici kũrĩ cira wĩ igoti-inĩ nĩ ũrathiĩ na mbere maumĩrĩra o marĩa mariumĩrĩra ingĩhoya bũrũri witũ na andũ aitũ mũmenye atĩ tũtirĩ kũngĩ gũkũ nĩkuo Ngai atũthurĩire rĩu no nginya tũcarie thayũ na tũthingate na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe thayũ nĩkĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩthiaga mbere ya Ngai hindi ĩrĩa yothe Ngai arenda kwaria ambaga gũkwĩra ũgĩe thayũ haria nginya thĩinĩ waku mwenyewe ta rĩu andũ a kanitha witũ wa Catholic rĩ ndauga witũ tondũ ndikwenda gwĩtuĩka atĩ ti witũ wega nĩ makanitha mothe rĩu nĩ maitũ nĩ handũ mwigaga nĩ ngũkũgeithia Maria wĩra nĩ wega Mwathani arĩ nawe ciugo icio nĩ iria Mary arĩirio nĩ mũraika Gabrieli mbere ya hetwo ndũmĩrĩri ya Ngai erirwo peace be with you mũndũ gwĩtwo Elizabeth nĩgetha aciare Johana erirwo peace be with you mũndũ wothe Ngai aitĩrĩirie maguta amũtue mũthamaki ambire kũmwĩra peace be with you tondũ ũtarĩ na thayũ maũndũ nĩ mahĩtanaga rĩu tũthingate thayũ na tutigakue ngoro cioneki-inĩ tutikende kumenya na tutikende gutua andu mekuga atia ugeretie maita maigana thie na mbere na guthingata no hikanie ringi no hike ringi no ige biacara ringi no andikwo ringi no anjie ringi thingata nginya ndagika ya muico kwenda tuhinge na njira ya mahoya na njira nguhi niguo tukirikiririe twire tungikuona niguo komba kuhingana mahoya Mwathani nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia tondũ we nĩwe Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mweke watũhe wa kũigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kameme TV mũthamaki mwega na wa thayũ tũhe hinya wa gũthingata tũhe wendo wa gũkwenda mũno tũhe wendo wa kwenda thayũ tũhe wendo wa gũgũtungatĩra ona gũikarania na andũ arĩa ũtũhete tũrĩ na ngoro ĩmwe na tũrĩ na ũiguano na rĩu no tũkwenda ũririkane bũrũri ũyũ witũ tũrathiĩ na mbere na gũgũthingata ũtũrũmĩrie thayũ kona inya ciumaga huo cia bũrũri witũ wa Kenya ririkana atongoria aitũ Mwathani kuma president o nginya ũrĩa mũnini mũno ũtũrathime no tũhe thayũ waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia amen nĩguo rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ ngugĩte marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Ben Iregi wa Muya na ujagia na kanitha wa Blessed Nations Assembly kũrĩa itũra rĩa Karatina na ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ndĩ na njĩra cia gũkinyĩrwo nacio wa mbere ũngĩenda kũndora thĩinĩ wa social media thikũ ici mũno mũno nĩ tũrorera kũrĩa TikTok ũngĩingĩra TikTok ũrore Reverend Benson Blessed no tũcemanie nawe kũu
na ukienda kunyita na thimu namba yako ya thimu ni 0721 303 659 0721 30 36 59 ngihura namba iyo no twaranirie nawe Ngai twakurathime muno na gwike maundu mega tuikare mitambo-ini ya Kameme TV na Ngai arathime mitambo ino. Thank you muno na wacoka kuria Nyeri tugeithanirie ningi no tugia na kanya kangi tugithi na mbere na ndereti na maundu mau mega tugukiaririria rucini rega mweri wa Kameme TV hau no tugukinya ikereka riri na ni wakigwa thayu orokorwo nawe orokorwo na ngoro yaku tondu na ria wina ngahiha thiini wa ngoro yaku ndungihota gwika maundu mangi na Ngai tuhe thayu thiini wa bũrũri witu nigetha tuhote gukorwo tugikiutura turi na thayu tukorwo tugikinyukia thiini wa ikiratha iharo-ini tugicokereria tuhagire nyungu